Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ ethĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Kirinyaga rungu rwa mũbango wa Youth Summit, na nĩguo kwambĩka mũbango wa mwaka mwerũ na njĩra ya kwanjia mĩeke ya mawĩra kũrĩ ikundi itugĩtwo na mbeca. Mũbango-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ngabu rungu rwa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina, andũ ethĩ makĩyumĩria na kuga atĩ rita rĩrĩ nĩ magũkorwo itari-inĩ rĩa kĩũteti rĩa gĩbiacara na ngwatanĩro ya ene na nĩguo gũkorwo na uge. Kuma na kũrugũria gwa kĩgĩna kĩa Youth Economic Empowerment kũrĩa twahe nguruvu cia mbeũ njĩthĩ mũigana wa kĩmanjĩka cia mbeca kuma ciringi 100,000 na angĩ mekũheo 150,000 angĩ 300,000 kũringana na kĩgĩna kĩrĩa metirie na biathara ĩrĩa marenda kũruta. Makĩria ma hau nĩ twarĩria mbeũ njĩthĩ twamera tokwaria kũrĩa mitandaoni. Maũndũ ma 2027 nĩ kũregister kana kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura, makeyumĩria gũikia kura gũikĩria atongoria ma county arĩa megũtwara Kirinyaga na mbere. Njeri akĩmoria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na nĩguo magakoragwo makĩiguĩka handũ ha gũikagia mateta mao nenda-inĩ cia kĩrĩu, ĩndĩ makorwo na uge ũtongoria-inĩ wa bũrũri oro hamwe na kaunti. Mĩario ĩno yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango, na ũrĩa ugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ mena itemi inene rĩa gũtwarithia na mbere bũrũri kuona atĩ nĩ makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Na mũyuthi no nginya akorwo agĩteithio. Arĩa marauga mũyuthi agakorwo agĩtongoria rũciũ acio nĩ mabeni. Tondũ rũciũ rũu arĩa makorwo makiuga ũguo rĩmwe nĩ makorwo matekuo. Koguo ndĩngĩra yuthi mothe ona mũrĩa kũrathuranwo maramuke na meyandĩkithie na marũgamĩte iria ciothe mũndũ angĩigua kenda kũrũgama. Na njĩra ĩmwe nĩ kwĩyandĩkithia. Mũtigetĩkĩre kuga otuta mu barabara no ugĩrĩrie nginya ũre mĩmero no akorwo tekura nĩ ta mũcinga ũtethithathi gũtĩwe. MCA wa Baragwe David Mathenge nake augĩte atĩ andũ ethĩ mena itemi inene rĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũthii wa na mbere na mũno makĩria ũtongoria-inĩ wa matũũra. No turera youth monde ma Kirinyaga ibinda rĩrĩ kinyu eyandĩkithie ikura na njĩra ĩngĩ rũgamĩte ta youth ĩgĩtie itĩ cia MCA ibinda rĩrĩ kinyu supporting ya youth mabeo itĩ icu na muona muthena no maitũ mareti itĩ ici no wega makerwo moke mapambane na Mathenge itĩ ici cia begũrũ ici nini matigire njeci. Andũ aya ethĩ maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra kũhũthĩka kĩũteti ona kana ndaraca ya kũringagia ateti ĩndĩ kũhetũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria mahũrĩtwo njeki nacio nĩ ũndũ ũrĩa ũkorwo ũkĩmateithia makĩria. Njĩra ĩrĩa tũngĩbota gũcenjia atongoria kũthondeka bũrũri no twoire kura na process ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere thaa ici. Ayuthi mothe nĩ make sure nĩ moya kura nĩgetha tũkabota gũkorwo na sauti mwaka wa 2027 tũkĩthura atongoria tũrenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.